Aria angĩ magĩkũngũyagĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, famĩlĩ ya Varicia Kaikai ĩraikarĩte na kĩeha na wagagu thutha wa maumĩrĩra make kuonania atĩ ithomo rĩake rĩa history rĩtirataranĩirio na mathomo marĩa mangĩ. Na mtoto alivyoona majibu yake, kitu moja hakukubaliana nacho ni kwamba mbona naona A nyingi lakini mean grade naona ni B+. Na baada sekunde tena akanambia somo la historia bado halijawekwa. Thutha wa kumemerekia mateta make, rĩu no akũngũire ũhotani wake kuona kanjũ ya igeranio nĩ thondekete maumĩrĩra maya, na rĩu nĩ ũmwe wa arĩa marehotanĩire kwandĩkithia grade ya A. Gĩkeno o ta gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Andrew Kosi, mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 16 kuma secondary ya Thika. I have no words. I was so excited, even now I'm so excited. I'm proud of them. I know we have come far and far they are going. Ona thengia wa wathe wake wa kwaga kuona Andrew, kĩo gĩake gĩa kwĩrutanĩria no kĩraciarire grade ya A-, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo nĩ andũ a nyũmba. I think it's high time because for real we don't have an equal platform compared to the other students because we cover the syllabus very slowly. We suffer very many challenges like lacking enough materials and equipment. Na mũthia mũtumia ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 na ũrĩa ũrekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa makũngũire ũhotani thutha wa kwandĩkithia grade ya C+. Then yesterday I was anticipating so much for the Minister of Education to announce the results. I ate nothing the whole of yesterday. Florence Mui ũrĩa nĩ nyina wa ciana 7 atigire thukuru mwaka wa 1990, no rĩu kĩroto gĩake gĩa kũingĩra university nĩ gĩkinyanĩire ona thengia ya mĩaka yake. I was very much willing to study law, and that's why I put a lot of efforts to make sure that I have passed in history, CRE and languages. Ona kũhana oro ũguo, augĩte thabarĩ ya gĩthomo ndĩrarĩ hũthũ, kuona no arareraga, oho kũria thirikari gũteithĩrĩria andũ akũrũ arĩa maremereirwo nĩ gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, getwo Njeri wa Gĩtaũ.